Mugaru na igongona riria tabanirio kiharo-ini kia Muiga kugira ciana 21 uhoro thutha wa gukwira mwaki-ini wa nyumba ya toro thukuru-ini wa Hillside Ndarasha mwaka muhituku. Umuthi aciari aya monganire nyumba-ini ino ya micemanio kanitha-ini wa Consolata Cathedral tauni-ini ya Nyeri kiririkano-ini kia mwaka umwe kuma mutino ucio hanike. Ni hindi ya igongona riri maririkanite ruo ruria maturite na ruo ni gukorwo matari mamenyithio kiria giathire na mbere utuku ta wa umuthi mwaka muhituku na gucungiriria ikuo cia ciana ciao. Ciana citu ni ciaheire thirikari ni yari na uigerereki na niyo yari na hinya wa gutwiria na kurugama na gutumenyithia niki gwathira na mbere. Ndironire minister mwakomenia akiuga ati ciro cio no aneanirwo kwa magistrate nigetha wikwo public inquest. Ngoria tiriri aciari aya thirikari no niyo yarutaga wira ucio wa gutwiria ri wacoka kuria kuria andu gwika atia ti ukionania thirikari ndikire na hinya, ti ukionania utire na system, ti ukionania utire na andu maratwiciria tondu tingikunengera wira urute na niwe wina hinya ucoke twire tucokerie ithui twambirie kuria tukuria u mbiriirie kuimwo kihoto riria twaheagwo indo iria tweragwo ni miri ya ciana citu tondu ona angiko mundu ni ahite agatuika rukungu ukinumira rukungu rwakwa na gaciko no nginya unengere riboti iria yatuma uge rukungu ru ni rwakwa na ni twaheanite samples cia DNA na kiria kingiatumire nyitithanio na kiria ndaneirwo ni kuneo riboti ya DNA njirwo ino niyo riboti ati rukungu ruru kana muhuo wa iratathi riri niguo wa mwana wako na njoke nengerwo postmortem report iria manarega gutunengere mwaka ucio wothe. Oho ni mariganite na riendekithia ria mutongoria wa thitango cia muingi kwendekithia uthuthuria wa muingi wiko hari gwetha kihoto kuri ciana icio undu umwe na uma wa kuria mwaki ucio waumire makiuria marenda ripoti ya uthuthuria uria wekirwo irekererio. Ni maturindicire ripoti iyo tuone kana ina mianya ina gaps, then tuona ina gaps ri ni kuga ni tuko accept now public inquest na mind you thirikari ya Kenya by the way goka investigation ri niyo namba emwe so ni matiga gututwara shortcut. Igongona riri rikurehete hamwe family 14 hari 21 iria ciana ciao ciahiriire kurumirira mwaki ucio wa thukuru wa Hillside Ndarasha. Giribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi.